Ngumo ya urimi kirorerwa wa ng'ombe cia iria niyo iratugwata ugeni mucii kwa Richard Gathua wa Kagondu itũra-inĩ rĩa Gathuki Mũndũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Na ndagĩka ĩno tũrakama kĩndũ hakuhĩ kilo 200 no gwĩkinya thutha twĩkinya mũico wa March nĩ tũgũkorwo tũgĩkama kilo 500 tondũ twĩna ng'ombe twetereire ng'ombe kuma 10 na kĩndũ iciare between March na haha tũrĩ ũmũthĩ February. Thogora wa iria ona gũtuĩka ti mũthaka ũguo biũ, Kagondu agatwĩra nĩ ahotete gũkinyĩrio mũigana wa ciringi 35 o harĩ rita. Nĩrĩa tũtatwaraga iria ndĩri ya wakulima tondũ twagũragĩrwo nĩ andũ angĩ na bei igakorwo ĩrĩ njũru, no rĩu kuma rĩrĩa ndĩri ĩno ya wakulima yambĩrĩirie gũ process iria bei itũ nĩ thiĩte yagĩrĩte na tũkona twambĩrĩria gũ process na ona nĩ muonaga iria rĩu rĩtagwo Royal Fresh nĩ rĩmwe nĩ kĩrĩa nĩ ndĩri ĩrĩa tũtwaraga iria. Riri wa ng'ombe ici ti bahati, ĩndĩ nĩ thogora mũnene mũrĩhe amu ngarama nene ya kũiga ng'ombe ici thikũ tũrĩ ti tũtheke. Challenge imwe iria tũkoretwo tũgĩcemania nacio mũno nĩ gũkorwo rĩera tũtiramenya ũrĩa rĩroka. Wĩcirĩtie nĩ gũkura mbura biũ mbura ĩgacoka ĩgakĩrĩa ũtagĩrĩire ũkagĩa na drought, irio ikahaica, mahuti makahaica, wona mahaica bei ĩkahaica, rĩu ũkona wĩra ũcio nĩ ũrakate. No nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ twĩcirĩtie kwambĩrĩria kuongerera kwa kũiga mahuti. Ũmũthĩ nĩ ahotete kwandĩka anake kĩheri igũrũ rĩa gũkorwo ahotanĩte ngerenwa itiganĩte. Nĩ hetwo award maingĩ, ndanaheo award kinya nĩ athũngũ kuma Prince Edward Island. Haya, Nyeri County nĩ hete kĩheo. Haya, tũrarĩ na award ĩngĩ tũrarĩ nayo kũrĩa Laikos Regency, kũu nakuo no ndĩraheirwo kĩheo. Na iheo ingĩ njokaga ngaheo rĩa ndĩ gũkũ mũciĩ. Ũrĩmi wa iria ũngĩmũrĩkwo nĩma no tuge nĩ kuo mbeca ikirĩire, ĩndĩ nĩ nginyaragia tuone moko ma thirikari cia kaunti na ministry ya ũrĩmi harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.